Anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahoete thirikari kũmongerera ihinda nĩguo gũkinyanĩria mawatho merũ marĩa mendekithĩtio, makiuga marabatara ihinda nĩguo macokanĩrĩrie kĩgĩna gĩa kũmahotithia gũkinyanĩria mawatho macio. Thirikari nĩ ĩrĩ mũbango mwerũ wa kwambĩrĩria kũrĩhia ngari ĩyo ciringi 3,900. Tũkaigua 3,900 nĩ mbeca nyingĩ, tondũ ngari ĩno no ĩracekagwo na nginya gũtirĩ na kĩndũ kĩerũ gĩcenjetie thĩinĩ wa ngari ĩrĩa tũkona tarĩ igoti tũrarĩha igũrũ wa rĩngĩ, tondũ ngari ĩno nĩ ĩhaicĩirio maguta, nĩ gũcoka ĩrĩhe kanjũ, nĩ kũrĩha insurance na nĩ kũrĩha RSL. Tũkona igoti rĩtarĩ kũigĩrĩrwo rĩigĩrĩrwo igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ kũhinyĩrĩria mũndũ wa matatũ ũrĩa already ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa magoti na ngarama ya mũtũrĩre in general. Mũcemanio-inĩ wao wa hamwe mũkawa-inĩ ũmwe Kiambu, ene ngari cia matatũ na atongoria a ngwatanĩro cia ngari cia ũkui wa mũingĩ Kiambu maratetio nĩ magoti maingĩ marĩa marĩhagio ngari ici na kuongererwo kwa mbeca cia marũa marĩa maheanagwo nĩ rũhonge rwa NTSA. He igoti twarĩhaga mbere ya ngari ĩkwo inspection, no rĩu nĩ marenda gũcokia. Rĩu mau nĩ mo tũramera matige gũcokia tondũ gũtirĩ thirikari ya Kiambu ya gavana Matangi tũtingĩenda tuongerere fees, no twende atũgũithagũithĩrie tondũ ithuĩ mĩaka yothe tũkoretwo tũkĩrũgama na thirikari ya Kiambu, tũtirĩ mwaka ona ũmwe tũtarĩ twarĩha, tũtũire tũrĩhaga ona arega kũrĩhwo nĩ biacara iria ingĩ andũ a matatũ othe matũre marũgamĩte na thirikari ĩyo. Hamwe na ũguo marendekithia kũheo ihinda rĩiganu gũcenjia namba cia ngari ciao ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie, magĩtarĩria kumana na ũritũ wa mũtũrĩre, biacara yao nĩ ĩcokete thĩ. Ngari ĩno ya matatũ wĩra ũrĩa ĩrutaga na kĩrĩa ĩtigagia ndĩngĩhota kũrĩha mbeca na ihenya ũguo thirikari ĩrenda, tondũ nĩ ithuĩ tũrĩhaga maguta, nĩ ithuĩ tũrarĩha nyamũ cia thirikari, no icio tũrarĩha revenue cia thirikari kana magoti ma thirikari mothe, na ngari ĩno ĩmwe ĩrĩagwo nĩ andũ kuma 15, na koguo ngari ĩno o mũthenya kĩndũ kĩrĩa ĩtigagia ona andũ aingĩ marathiĩ nginya gũkona cati na ithirire. Koguo nĩ tũrahoya thirikari twĩnyihĩtie mũno ĩtĩkĩre gũtũhe kahinda, tũtingĩrega kũrĩha no tũheo tũthiĩ mũndũ harĩa onera tũbeca agathiĩ akĩrĩhaga, na tondũ ngari kĩrĩ na namba gũtikĩrĩ na ũndũ mũnene ũngĩkĩrwo atĩ tũmatie manene twĩkĩte. Anyiti itemi aya marendekithia thirikari ya Kiambu kũmehereria marĩhi ma o mweri na gwĩtĩkĩrio kũrĩhaga marũa mao makĩruta wĩra o mwaka ta biacara iria ingĩ. No na ithuĩ o mweri nĩ ũrarĩha o mweri na nĩguo gũtakĩrĩ thendi, koguo no twende matũgũithagũithĩrie na rĩ ngari ĩgĩũke 1,000 kana 1,500 rĩu tũgĩthio mbere, na ithuĩ tũtirĩ aregi kũrĩ andũ matatũire marehaga matũraga macira, ithuĩ tũciraga na thirikari nĩ tũtikarĩhe, twenda tũgũithagũithĩrie na tũmarĩhe nĩgetha makote kũruta wĩra. Kumanagia na magoti ma igũrũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩhia ngari ici cia ũkui wa mũingĩ nĩcio itũmĩte ene cio rĩu kumũrũrũka na kũria korwo thirikari no ĩmahe ihinda rĩa gũkorwo magĩkinyanĩria mawatho merũ marĩa magathĩkĩirwo kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.